Mwaka-inĩ wa 2020 bũrũri-inĩ wandĩkithirie haro iria iragarara ihoto cia atumia na athuri 5,000 gũkĩringithanio na mwaka wa 2019 rĩrĩa bũrũri wandĩkithirie haro ici 1,400. Aingĩ marerĩkana matimenyaga njĩra njega ciũria mangĩnina ngucanio iria marĩ nacio, na wangĩ marakara magakorwo nĩmo maramatongoria rĩrĩa maretha kĩhonia. If we do not confront this matter of gender-based violence in its every form, I think as a country we would end up with a society that it struggles, or we miss our whole intergeneration. Ona kũrĩ ũguo harĩ ciĩko ici gĩcunjĩ kĩa 20 nokĩo kĩmenyekanaga, kuona aingĩ nĩ mahithagĩrĩra magĩtigĩra gũtuĩrwo nĩ mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũratũma arĩa mahutĩtio kwaga kuona kĩhoto kĩrĩa kĩmagĩrĩire. It is something that is very depressing about where we are headed as a country, and how people even on social media will hide and use this as an excuse and start blaming the victim. People do not even want to say they are assaulted. Even the men don't want to say they are assaulted by their wives, or wives also don't want to say they are assaulted until they reach the limit. Hamwe na maũndũ marĩa marerĩkana macũngĩrĩirie wongerereku wa ciĩko ici nĩ hamwe na mathĩna marĩa maumanĩte na mũrimũ wa COVID-19 ta kwaga mawĩra, ũhũthĩri wa ndawa ngananie na wĩtĩkio ũrĩa amwe makoragwo naguo. All of us are affected one way or another. If it is not your sister that has been affected, it is your niece, it is your auntie, it is your friend, it is someone you know. And therefore, it must be a national conversation that we must have as a people. Thirikari ĩroiga nĩ harĩ bata a Kenya manyitane hamwe gũteithĩrĩria kũhũrana na haro ici, handũ ha gwĩtĩkaga mbuya arĩa maragerera moritũ-inĩ maya na njĩra ya kũmatuĩra, kuona ũyũ nĩ ũndũ ũtũmĩte aingĩ maremwo nĩ kumĩra na kwĩyaria. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.